Ndathama kura twaingira nyumba nene. After, he was very good and very loving and very caring. Nyukugera mwana waku riu? Ndina first born wakwa na winada na dinada. Riu maundu magicenjirie 26 December 2013. Ugite mwana uyu? Dinada ya riu ina mieri 4 hindi iyo. Ndirikanaga tondu nona ni after Christmas, riu okire ni ndari toro na mwana uyu ungi. Ngiuka riu nona ndore maundu maingi ndienda kuigwa munungo wa njohi. Ngimwira thonga ndirenda kuigwa munungo ucio wa njohi. Ndareigwa ngimwikia kiewo na kuguru uguo athonga thonge. Hau niho maundu macenjeirie. Mundu uria ni ndoi tie ndonire muthenya ucio tondu atwikire a complete beast. Ani crucified uguo riri-ini akinjikarira nda ndirahihia. Ngimya ndirahota kumwari ngimya ni nini ona itegurikite kuga ni nini ri andite uthiu aranuma ha akaruma haha akaruma haha akaruma haha ni andeithie uthiu we te ukuruma na magego kundea uthiu. Riu ngihota kumwikia, riu ndamwikia ri akiuma ngithie ningi akigucania ngigwa na thutha uguo. Agioka riu ningi no kuhura maharuhi akani punch uguo keke. Ngamuria ni nini nimekufanyia, ndaranjariria. Agithie akihingira bedroom iyo ingi. Ndaiga mbu ndirete ko ni neighbors. No menya tutikire twakorwo na conflict ati ni he andu makikoma mamenyerekanite kuku ni kugagwo mbu. Riu ndire ndaiga mbu ni ona ndari ahutia ona ndari agunya. Riu ucio wari muthenya wake wa mbere. Riu ngihurira my uncle ucio ngwira atumita baba munini we ni atumire thigari ciuke. Cioka mokire gutheka nake, we ithe tutuma kunywa nawe nikio waka kwanja gwika guku nikio wanje kuria mutumia waku ke matiekire undu makimya matirenda buthi ucio na thia gakomi thigari cigicoka. Ni riria ndeyonire gicicio-ini uguo hindi no menya magego makao me poisonous. Riu nyibite o ndathire ngicamukia mai na njagi ngigona ni no ngumucina uthiu onake athuke. Ngithie ngihagira mai na njagi ndathie ri magitheruka ngithie ngimuguthaguthira murango ngimaya hingura murango ndirenda twari. Akihingura ni kumbe ngika uguo ni onire njagi riu a blockire na murango.